Kwĩ ma MCA mararĩ mabara thaa ici hĩndĩ ĩno kũraura maũndũ mamwe nĩ bani njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na ĩno nĩ tabarĩra ya rĩ kĩratha na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũhoro ũcio wa ma MCA mararĩ mabara nĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno tũrona kũrĩa Facebook na nĩkĩo waigua kĩũria kĩu Wangeci auga kana oria twĩra nĩ barabara irĩkũ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Kwĩ ma MCA mararĩ mabara tafadhali no tũtige kũrĩ mabara thaa ici tondũ nĩ kũraura tondũ rĩu mũndũ akĩrĩ mabara thaa ici rĩ ndĩngĩgereka tondũ no tĩri ũcio ũgĩtuĩka ndoro. Turenda kuingira thĩinĩ wa ndereti itũ ya Cararuku thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Mbũrũ wa Macua twĩna bwana Zaki Ngugi na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric wa Njohi nĩ tũranĩria na rũcinĩ rũrũ kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ na tũrenda kwarĩria ũhoro nĩ kurire reka inde mwĩra na tondũ nĩ kurĩte rĩ twarĩrĩria ũhoro wa mĩtĩ na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩsave maĩ maitũ no kamũira tũkinyĩte hau rĩ wa Njohi he ũndũ ũkwendaga kuuga ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ya Kenyatta. Ũhoro ũcio wa thibitarĩ ya Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Nĩ tondũ twetereire maũndũ rĩrĩa ngĩa maĩthũka biũ nĩgetha tukambia kũrora thibitarĩ ũrĩa ĩhana. Nĩtũkũririkana wega a few weeks ago nĩ kwarĩ na incident ya andũ macomplainaga kũrĩ andũ mararĩpwo kũrĩ maũndũ matagĩrĩire marekĩka thibitarĩ ĩyo na tutionire ũndũ wekĩka. Tuonaga ũndũ makiuga nĩ try investigate no gũtiarĩ na any results after that at least to the public knowledge. Ũrĩa ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ first of all, mũndũ etagwo Cararuku is one of the best ministers for that particular ministry. Na nĩ kwamba kũregana na wakiri kuga atĩ nĩ abatie kuoya political responsibility. For the simple fact is, meseri ya Kenyatta Hospital ndirambĩrĩria na Sicily. Sicily rĩu ekĩrĩtwo hau nĩgetha arũge. Na kũrũga na confidence nĩ akũhota kũrũga ũhoro ũcio. No mentality ya Kenyans onayo nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩcenjia. Tũtingĩtuĩka atĩ handũ nĩ hathũka na mũndũ ageria kũrũnga kana ona conduct investigations andũ magathiĩ kũgoma atĩ andũ ao nĩ mara investigatewo. Gũtirĩ ũndũ hau tũngĩhota gũcenjia for the better na kũgoma. Koguo ona maũndũ maya makũgoma nĩ tũbataire gũkorwo twĩ very firm ta thirikari. Tuge enough is enough of this riot. Ũngĩona nĩ wenda kũgoma goma no nayo wagoma ũkainũka. Nĩ andũ aingĩ mũno Kenya ĩno marenda mawĩra kana maretia mawĩra mangĩhota kũruta. No rĩu hau rĩ ũguo ti gũkorwo wagaraire tondũ ndũĩ katiba nĩ twĩtĩkĩirie. Akiuga andũ mabutwo wĩra tondũ wa kũgoma. Abotige. Katiba ndĩtĩkĩrĩtie andũ kũgoma. No rĩrĩ the right to life cannot be superseded by any other rights. Na wakirie haha nĩ agũtwĩra. The right to life must be protected at all times. Kũgĩtuĩka andũ maragoma at the expense ya andũ marakua it is morally wrong. Koguo ona before kuoya political responsibility andũ nĩ mabatire go take moral responsibility at their personal capacities. Nĩtũramenya kĩrĩa mbeca iria cikoragwo cia Kenyatta Hospital nĩ mbeca nyingĩ mũno ndanaria na mandagĩtarĩ kuma makanjĩra atĩ ona thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ mbeca iria ciĩkuo. Andũ matiendaga go take financial responsibility ya mbeca icio tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno ciratũmĩka na matirenda ku account mbeca icio na ũngĩgeria gũcenjia andũ nĩ makũrũa nawe na nĩ tuonire the other day World Bank makiuga atĩ aca ithuĩ nĩ twatiga go fund Ministry of Health. Case in point Kenyatta Hospital nona nĩ ũrĩa ĩkoretwo under mismanagement ya accountability in terms of funds, in terms of dispensing duty responsibilities to the citizens. Koguo nĩ tũbataire kuuga atĩrĩrĩ this place needs a total overhaul. Kũngĩkorwo nĩ tũgũ-transform thibitarĩ ĩyo no nginya kũngĩkorwo kwĩna a total overhaul mercilessly. Mũndũ ena kĩoneki agekĩrwo hau. Mũndũ ena vision ya gũteithĩrĩria Kenyans agekĩrwo hau. Because at the end of the day, Kenyan lives are more important than an individual's comfort in that position. How tutifatie gũkorwo tũgĩ compromise? Kenya jokerie bona point yo jokerie wa Njohi ngugĩte
ndinoiga Sicily Kariuki kugete ngwicienda na nyita wega ngugete mundu ndenda kwamba kuruga mbere ya ndarama wetagira ndarama eringo nigetha ukamenyera gwika atia Sicily tondu ni mutumia, this is a very new minister, CS Korea Ministry of Health. Igira expected kwaga na mahitia ngira mbire asset committee ya gwika inquiry amenye mahitia kuria marari nigetha amenye no mundu urakunurirwo kiogo kana kwina andu angi no iru arokira roiga we na we inuka riu arandukia kinya riu madagitari ni magomete no kone mbire asset commission oige within 14 days ni tukwenda kumenya tore ronire cabinet wa environment ya rekire mundu gwetwo Biko ariga kwina mathina ma environment 14 days tukorwo twina report riu arokira roiga we inuka we handu ogwo mundu wa Njohi roiga agira mbire understand the uniqueness na mathina maria me Kenyatta to hindi araigirire ku no kwira we inuka gwiciria hau ni problem ndiroiga akiiga tandu acio nake nangiroririo nake ni kwenda political responsibility nigetha menye nigetha hote ku understand ministry yo tondu is a very sensitive ministry ni ministry tondu tutingihota kwaria uhoro wa vision 2030 ni wa bururi tutingihota kwaria uhoro wa development andu maria arwaru koguo ni ministry secretary cabinet secretary kwenda gutake very seriously na tikindu gia gukira munenyo muko igane ndera tagu kuko kwina mahitia tukorwa ageni aku nawe we ya wa host ni twahitia management ngikuka kwira inuka ikombe role mahitia mokire kunegera mamenye hau uria mangihota gwika atia. I think that's how normal people sort out normal issues in a society. Aya tobe tutigane na cia Kenyatta ni tugucithondekera muthenya nigetha tuciarĩrĩrie na njĩra ndikadikiru no riu muthenya wa ira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto mena minister wa maria maturigiciirie Kariako Tobiko ni marakorirwo makiruguria kamite ya amemba 17 iria gukorwo ikimurika gikiro kia mititu guku bururi-ini na deputy president arakorwo akiranira ati ni gukorwo kwina unyitaniri wa thirikari ni gutigirira ati kamite iyo ni aruta wira wayo no kinyaniru kamite no ri na area igukorwo igitongorio ni muikariri giti wa gikundi kia Green Belt Movement Marion Kamau ena thiku riu 14 muthini riu ni thiku 13 nigetha ikorwo ikiheana mendekithia mayo gwi thirikari kuria ni hamwe na kana watho uria urakorirwo ukirutwo wa kurugamia utemi wa miti no wagirire gukorwo githie na mbere kana aca. Thirikari kuruta watho wa kurugamia utemi wa miti kwa ihinda ria thiku 90 na kamite ya mwanya iria igukorwo ikimurika gikiro kia mithito gucabithio riu kamite iyo ni iruguririo na kuhe uigiririki wa gutemania mendekithia mao kwa ihinda ria thiku 14. Thank you very much. Thiini wa giikaro kiria gitafaneirio mucii kwa munini wa president mwena wa Karen Ruto ni eranĩire wirutĩri wa thirikari hari guteithĩrĩria kamite iyo niguo gukinyaniria wira wayo na ihinda riria riheanĩtwo akiuga bururi ni ugomeirwo ni mathina maingi maria marakuruhanio na uthukangia wa mitito. Let us put all options on the table. We know to be able to achieve the proper management of our forest resources, some sacrifices have to be made. And the government of Kenya is prepared, willing, and able to make those sacrifices. We understand that there is a huge industry built around our forest resources. Munini wake minister wa maria maturigiciirie Kariako Tobiko oigite na mwihoko munene na kamite yo gukorwo igikinyaniria wira uri uri mbere yao akiuga mendekithia mao nimo mekuonania kana ihinda riria rigitwo kurugamia utemi wa miti ni rigukorwo rikiongererwo. Part of the docket of this task force will be to consider at the end whether this moratorium should be converted to a ban or whether it should be lifted. But that would be left to their recommendations. Mutongoria wa kamite yo Marion Kamau ni eranĩire kugariũrana na ndeto yo kihinyo nginya mone gitwe kia mathina maria marigicĩirie mitito. Tobiko akigathĩrĩria abithaa uramati wa mitito hari kugacĩrithia watho ũrĩa warutirwo. We are not going to spare anything because now we feel we have the force that we require behind us, and we have all the knowledge and expertise from the members that have been chosen to lead this task force. Kioneki gia thirikari ari gutigĩrĩrwo handi wa miti ni wakinyanĩra na gĩcunjĩ gĩa 10% gukinyia mwaka wa 2022 no ateterithia ndagukorwo agĩtĩkĩra andũ kunyarirwo kiugo kuramata mitito. It is possible to manage our resources in a better way
but also in a humane manner. And those are the principles of any constitutional government. Kamiti ino ikiambiriria wira na njira ya uhandi wa miti muthito-ini wa Ngong ari kionereria gia kuga ati ciigana ni ciigana ihinda ni ikinyu turamate na tuthaitire mitito itu. Mwihoko wa Kenya riu ni ati kamiti iyo ni ikumurika ndeto ino kihinyo na kuheana mendekithia maria magiriire hatari guoya kana muthutukanio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo. Turioro hau ri unganyita ngatheti ino ya thirikari ri etagwo mygov. Ino ni ngatheti ri by the way na tondu turi andu a business community ino ni ngatheti njaga muno tondu ni ikoragwo tenda ciothe cia thirikari ikoragwo haha. Koguo unganyita ngatheti ino ni ngatheti imwe ya bata muno. Unganyita ngatheti ino uthie karatathi ka namba 16 ri kuria mwena wa Machakos Dr. Alfred Mutua ariwe governor wa kuria ni aheanite suggestion. By the way Alfred Mutua augite atiriri ni ahingite kana ni akirita mukana wa andu gutema mite miaka 3 kuria mwena wa Machakos na agacoka akauga atiriri na haha niho ni ndirenda twanjiririe tondu ni ugite kaundu interesting muno. Mutua ni akoragwo na tumaundu we akauga na mujetekerie tunyambe thome haha uguo. Akauga I urge all Kenyans to find an excuse to plant a tree. Yani o mo Kenya akorwo agetha o gatumikiria giothe uria twetha igitumi cia kuria mburi twetha gere igitumi cia kuria cia gukorwo tukihanda miti. For example mutumia o handa tukahanda muti, mwana aciarwo tukahanda muti, mundu a graduate thukuru kana ni form 4 kana ni class 8 kana ni university tukahanda miti equal kana miti iganaine na miaka iria mundu ucio akoretwo agithoma. Ongorwo mundu arikia 8 tukahanda miti 8, riu thikũ ici ni 6, mundu arikia 6 tukahanda miti 8, mundu athie high miaka ingi 6 tukahanda miti ingi 6. Birthday celebrations mundu tondu twendete muno gukorwo tugithie ndaci na uhoro wa kuria keki hindi ya birthday. Alfred Mutua aga suggest kana akendekithia kauga atiriri tuhande miti equal to the number of years iria mundu akorwo agikinyia. Ta riu nie thie hande miti 30. Wajo yu hande miti igana ni handite ruta miti 10 mwaka uyu mwaka uyu wa 2018 ucio ni undu mwega muno ni ha miti ni handaga no urengeda ku encourage Kenyans ni atiriri to learn to preserve our natural environment. Kana ni gwitu mucii wakwa nyumba kana mititu kana water reservations cia thirikari to learn to protect natural environment, and out of that need to kuona kile the benefits of it in terms of either rain kana irio ntukota kuhanda irio comfortably tukimenyaga riu weather patterns nishigocenjia. It may not come today kana rocio, but eventually after a few years nitondona muti ndwikuraga na muthenya umwe. Ogu mutu augite ni undu mwega no ni wega ukimenya nake akihandite miti igana no ugwarauga ni undu mwega mundu ati uria tureka twiciragia uhoro wa natural environment. At least that way as Kenyans we will also honor Professor Wangari Maathai. Twarĩtie uhoro wa maari maundu ma environment ni maundu boring, very boring. Gutindo kira mundu hau ehe ni tuhande miti ni tondu wa future itu a Kenya tutithikagiriria maundu ma githemba kiu. Ingithie njire teenager tha ici kana mwana wa 8 ndimwire thiu hande muti hari uguo ni tondu muti ucio hihi ni ukorwo ugiteithiriria mbura ikaura hindi wenge. Mundu ucio ni akuigua kimwariria matugo maingi muno. Ngerekeria ngiugo guo ndirekeria njuri atiriri uria tukoretwo hau kabere tukiaririria uhoro wa go preserve environment ni twagirire gukorwo tugiciria njira ingi cia kuhunjiria andu ndeto eno tondu clearly uria tukoretwo tukihunjia andu matithikagiriria kana andu matikoragwo maki understand ni njira iriku ingi tukuhuthira kwira andu makorwo makihanda miti ni twambiete muno andu ethi ni twambiete ni ndoraga miti na economic value ono ukiroraga mwena wa environment tutikagiria mundu arore muti kuringana na uria ekwenda kuwona. Nie kaingi ndiwonaga we asset ati he hindi tugithoma twiranaga atiriri tondu
nĩ ngathiĩ cukuru na kana mwana wakwa kana wa my brother nĩ ndĩrona nĩ mwana mũgĩ na nĩ agathiĩ cukuru hĩndĩ narĩ ũthiĩ wethe handũ ũhande mĩtĩ ĩyo ũkamĩendia hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ university kana agĩthiĩ secondary. In that case nĩ atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩyo nĩ yakorwo yateithia environment hĩndĩ ĩyo ĩho yacoka we nawe yakũhe economic value mwana ũyũ ahota gwĩka atĩa gũthoma na kila mũndũ no eke ũguo. As a young person no hande mĩtĩ ndamĩhanda ndĩ class 6 rĩ nĩ ndĩramenya ĩno mĩtĩ ngamĩhũthĩra ngĩhika kana ngĩhikania nĩguo ngamĩendia nĩgetha ndĩgũrĩre neti. No wĩ class 6 nĩ gũkorwo wandandũkĩte meciria gũkorwo ũkĩunderstand ũndũ wa gĩthemba kĩu. Rĩu ĩyo nĩyo approach ĩrĩa tũkũhũthĩra twĩrĩ andũ arĩa anene thĩinĩ wa mĩciĩ brothers arĩa anene sisters arĩa anene twendũkĩtie aya anini ona ũrĩa wĩ tu amenyage value ya mũtĩ atĩ ta rĩu nĩ kũrarĩ na ũrugarĩ mũno nĩ ũraririkana tũgĩ-complain atĩ Nairobi kũhanĩte oven kũrahanaga oven tondũ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩtĩ gũtemwo mũno rĩ ndĩratũhe oxygen tutirĩ na oxygen ĩrĩa ũrĩa recyclaga ndwĩ harĩ he cycle ya environment atĩ kwagĩa carbon ĩkagucio ĩgatũhe oxygen na nĩkĩo ũiguaga wathiĩ handũ mũtitũ-inĩ rĩ ka environment kauti koru mũndũ naiguaga atora hihia tondũ oxygen nĩ ĩreka atĩa no rĩu carbon ĩno rĩ ĩtũmaga kũgĩe ũrugarĩ it retains a lot of heat ĩgatũma kũgĩe ũrugarĩ rĩu githĩ tũtirakĩonire ũguo Nairobi gwĩ kũndũ kũgĩaga na heat waves ũngĩthiĩ kũrĩa Russia nginya nĩ makuaga ũrugarĩ ũgoka kĩrũhuho kĩna ũrugarĩ mũkagwa inyuothe no akĩona nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na nĩ tũregaga gwĩtĩkĩra global warming atĩ nĩma temperatures nĩ ciambatĩte twĩtĩkĩre ũguo nĩgetha tũhote kũmanage rĩ nĩ tũrerwo ũhoro wa green energy tũkerwo to avoid kũhũthĩra fossil fuels na tũngĩhota tũhande mĩtĩ tũgĩe na itũmi toguo rĩu mũtu arauga let's have a reason an excuse ya kũhanda mĩtĩ na to mũhake handwo kwa thirikari gwĩgwika ona private land nayo private land twĩtĩkĩrio atĩrĩrĩ nĩ ndahanda mĩtĩ yakwa rĩ nĩ njũĩ asset ĩno ndĩrenda ĩkandeithĩria handũ harĩkũ ndigakĩgirio gũkanatema yakwa yakinyĩrĩra nĩ ya machua nayo ĩrĩa ya thirikari rĩ yambe banwo ona ngoro nĩ mĩaka 3 yambe handwe rejuvenate na kũndũ kũrĩa kwarĩmagwo alongside mĩtĩ rĩ rĩu ona kuo no kwambe gũtige rĩu kũrĩmwo nĩgetha mĩtĩ ĩno ĩheo ihinda rĩa kũneneha narua na gũcoke gũcario mĩtĩ nĩ ngũrani o kũndũ kwĩ mĩtĩ ĩrĩa kũngĩhandwo na niĩ ndĩreciria thĩinĩ wa Kenya ng'ima gũtirĩ handũ hatangĩhandĩka ona ngoro nĩ kũrĩa twĩtaga asal areas kũrĩa gũkoragwo gũtarĩ na maĩ maiganu kũrĩ o mũtĩ ũngĩ survive kũu tondũ ona wathiĩ kuo nĩ ũkoraga kwĩna vegetation kila mũndũ rĩu initiative ĩno ĩkorwo ya mũndũ individual ĩcoka ĩkorwo ya groups collectively torĩa ũronire bwana Ikonya gũkũ Kiambu akĩrehe bill ya kuga tũtanamba kũhe mũndũ wĩra arĩũkaga na kandi ya NHIF rĩu na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ tũtanamba gũgwĩta handũ hana rĩ nĩ tũrenda kũmenya ũhandĩte mĩtĩ igana nĩgetha ĩkorwo initiative kuma harĩa he kana karĩa kanini nginya rĩu ĩkinye county governments na national governments it is something that we can do nĩ ũndũ ũngĩkĩka Mũtua augĩte mĩaka 3 wakiri Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩtie augĩte thikũ 90 andũ matige gũtema mĩtĩ bandi ici nĩ ikũruta wĩra kana nĩ gũkũ mawatho tũkoragwo tũgĩciria nĩ suggestion gwenda kwamba gucoka kiurio kuritie wa Njohi handite mĩtĩ 10 na waiga nekĩte wega mũno gwenda kuga I'm disappointed with both of you na tondu mĩtĩ 10 nĩ mĩnini mũno wa Njohi handite wa Njohi nĩ mũtongoria tarĩu niĩ ndĩna organization ĩtagwo Inter Counties Progressive Society IPS na turahanda mĩtĩ 100,000 pa county na twambĩrĩirie primary schools na secondary schools na tondũ turahandire mĩtĩ 500 10 ndĩmatongoretie kũrĩa Gĩthũngũri primary school Thursday tũgatĩra tũkĩhanda Kĩguĩ primary school kũndũ gũtarĩ mĩtĩ nĩ kwenda andũ moka gũkũ twambĩrĩirio nĩ gũkoragia andũ tarĩu nĩ tũngĩenda kũmenya Zaki handĩte mĩtĩ igana Zaki handĩte mĩtĩ igana we kwanja mĩtĩ yakwa ĩho rĩu nĩ wenjetereire ũnjĩre ya tũrathiĩ kũhanda Nyandũma very good gwenda gũka kĩũrio kũrĩtie very important tarĩu tureka twathiĩ thukuru bwana Mbũrũ tũrathiĩ tũgaset kĩndũ gĩtagwo environment club nĩgetha ciana iria twana tũrĩa twĩ primary school tũkũre tũkĩhanaga Wangari wa Maathai nĩgetha kambirie tarĩu mũteti warũgamire kũrĩa Narok akiuga oi mbura yumaga na igũrũ ndiumaga mĩtĩ-inĩ nĩ tũrenda ciana ici citũ igĩkũra ciambĩrĩrie kuona connection ya mbura na kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ na tũngĩmanyitĩra primary school mũndũ egũkũra na culture ĩyo tarĩu Uhuru nĩararĩrie ũhoro wa pillars nya thĩinĩ wa Kenya na njĩra Kenyans pillars icio tũtingĩhota
imwe tutingĩhota gũcikinyĩra tũtahandĩte mĩtĩ ta ũngĩrora pira ya agro business tũtingĩaria ũhoro wa agriculture tũtekwaria ũhoro wa mĩtĩ nĩ ũndũ wa mbura tũtingĩaria ũhoro wa health tondũ mĩtĩ ta rĩu ũguo waigua Zaki agweta ũhoro wa health twalukia rĩera ritũ kinya andũ nĩ kũrwara mararwara ũgakora county government national government donors are spending billions of dollars kwa nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kũgĩa na culture ithuothe as a country na njuge ban ta rĩu ererirwo nĩ deputy president I think it's good no ndĩroria nĩ kwa andũ aya marari nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ tũgĩe na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ total paradigm shift ũhoro wa kwandĩka mĩtĩ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ta ũngĩrora na United Nations yugaga every country is supposed to have at least 10% of its land covered with vegetation. Kana no ũngĩrora Kenya twĩna kĩndũ 5% like most of the African countries. He bũrũri ndĩrarĩ wĩtagwo Finland mahandĩte mĩtĩ 15%. Kũndũ kũu bũrũri ũcio ndwagaga kura mbura. Koguo tuge ithuothe nĩ tũkwenda as a country kuma political leadership kuma andũ megwĩtwo civil society twari kũrĩa kanitha-inĩ Sardine nĩ ndĩrera mabishop na pastors matanamba kũhunjia makamba kũhunjia ũhoro wa mĩtĩ ongorwo nĩ mĩciĩ itũ utanamba kũrĩaga kĩmokoria ciana ciaku na mũtumia waku mahandĩte mĩtĩ igana ũguo ndĩrenda kwĩra Kenyans nĩ tũkwenda ithuothe twambĩrĩrie kũria tũngĩhanda mĩtĩ kũ no kĩndũ kĩmwe bwana mbũrũ nyonete challenge tarĩu na mĩtĩ ĩno tũrahanda nĩ kwaga seedlings na nĩ ngwenda kwĩra thirikari tarĩu ithuĩ already twetereire mĩtĩ na ndiũĩ mbura ĩno ndĩkae gũkĩa mũndũ wĩna seedlings na nĩ ngwenda kuga forum ĩno korwo tau no tũreherwo mĩtĩ ĩyo ithuĩ no tũhande tarĩu ĩrĩa tũitĩrĩtie tũrathire kũrĩa Karura tũragũra mbegũ ndĩrĩ ĩrakinya ya gũkũra rĩu tũrathiĩ gwetha mĩtĩ na nĩ yagĩte koguo nĩ ngwenda kuga nĩ tũkwenda andũ arĩa mena mĩtĩ manengere andũ arĩa marenda kũhanda mĩtĩ koguo ĩkorwo national conversation andũ na mwe media mwakoragwo gũkũ nĩ nyũmba tondũ nĩ mũthikagĩrĩrio mũno na kwĩ statistic kwĩ research irekĩtwo gwatuĩka andũ arĩa trustĩtwo mũno nĩ andũ a media na inyuĩ mũtuĩka advantage ya kwĩra andũ mahande mĩtĩ nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri ũyũ to the next level na twambĩrĩrie kwĩũria ciana citũ tũgacitigĩra bũrũri ũhana atĩa Wangari wa Maathai nĩ wonire handire mĩtĩ akĩrumwo mũno nĩ thirikari ya Kanwake no oigire nature fights back ũngĩthaka na nature it fights back na ĩkoragwo ĩtarĩ natha rĩrĩa yambĩrĩria kũ fight back ũngĩrora mabu itũ ũrĩa ĩhana mabu ya Eastern Central Africa ũngĩmĩrora wega na nĩ nyendaga mũno tuonanie mabu ĩno nĩgetha mũndũ aikare akĩmenyaga nĩkĩ tũrarĩria ũhoro wakĩo ũmenye Kenya harĩa tũrĩ tondũ harĩa tũrĩ by the way nĩ handũ hairũ mũno na nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya ma kũhanda mĩtĩ na ũhoro wa environment itũ ũrĩa ĩhana mĩrũgamĩrĩre menyitĩrĩre o hau ũngĩrora mabu ĩyo ũrĩa ĩhana handũ hau ũrona ũngĩrora mwena ũcio kuma Somalia umĩte Somalia ũikũrũkĩte ũguo ũkĩte Kenya nĩ ũkuona atĩ Kenya nĩ kũndũ kũmwe kũmũ mũno ukompete na Uganda ukompete na Rwanda ukompete na Burundi ona Tanzania kũndũ Kenya nĩ kũronekana nĩ tũthũkĩtie mũno environment itũ mũno gũtirĩ na mĩtĩ rĩu rĩ nĩgetha tũtigĩrĩre na nĩkĩo tũrarĩria ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tũtineyũraga tũgĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ rĩ tũgwĩka atĩa na tũkũhanda mĩtĩ na njĩra ĩrĩkũ kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie haha wakiri nĩ atĩrĩrĩ bani ĩno bwana wa njohi rĩ bani ici Ruto araugire thikũ 90 mũtua nake augĩte mĩtĩ augĩte mĩaka 3 Charity Ngilu na nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ baba yao augĩte gũtigakorwo gũkĩendio makara gũtigakorwo gũgĩkwo trade ya makara bani ici tũraigua o mũndũ okĩra rũcinĩ akahũra bani kĩndũ nĩ kũruta wĩra bani icio no cirute wĩra cingĩ-manage wega tariu gũgĩka atĩ gũtirĩ nĩ wamenya bani ĩkoragwo bani ya gũthiĩ mũtitũ wa thirikari kĩrĩa conservation kana water catchment area ũgathiĩ ũgatinia mĩtĩ kũu mĩtĩ ĩtarĩ yaku tiwe wahandire na ti gwaku ĩyo niyo bani ĩkoragwo enforced no na mũtua nĩ arathiĩ a step further kauga atĩrĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa inyuĩ mũhandĩte reke yambe ĩkũre at least for 3 years nigetha rĩu mũhote kũgetha nigetha mũgĩtua kũgetha mũgakorwo nĩ mwahanda ĩngĩ ĩgathiĩ ĩgĩkaga atĩ ĩcomplementaga so it can work ĩngĩ manage wega no kũmanageo atĩ kugaga atĩ ũhoro ũyũ wa makara mũndũ anyitwo na makara kana agĩtwara makara kũndũ ngari ĩyo ĩgacinwo I think that is a bit of misplaced management. Ntando, there are better ways of dealing with such offenses. Hadu agothe goshina assets cia mundu ungi, find a way of punishing the offense
utaweka ati utagucina indo cia mundu uria undu uria bana ni ati ngari icio iracinwo na makara magatigwo hau. That is the na magukioya na magukioya na mathie medie. It is very unfortunate na ucio ufatie gukorwo ugitreatwo as a separate offense, criminal offense. That is a criminal offense in itself. Na nikio ndari ukiria waiti twathite igoti akauga atiriri ti uhoro wa ban ya mititu aratwarira ngiro igoti, ni uhoro wa offense eno ya kwira andu machine ngari cie incitement into criminal activity, which is very wrong from a leader. Na nikio riu kiria waititu arathi igoti, and it is very unfortunate kuona ati ukinyite handu governor umwe aratwara governor ungi igoti over something that an organization such as NCIC can be able to resolve. Kana council of governors. Kana council of governors. Riu ni kuona ni atiriri kwe gaps within these organizations matigetie matagihota ku deal with such situations kana matadilete with such situations na no ginya riu magecokereria kuona the best approach ya guka ku sort these situations before they actually occur. Makara no nginya turi huthira he approach gwenda kuhe Ndung'u ya na kuhe muthikiriria ya riri makarari mangiaga kuhuthirwo kungikorwo kindu ta gas ni guthie thi, mage kuhuthirwo kungikorwo alternatives iria iho angorwo ni kerosene maguta ma tawa magwe kugo thirikari ni yagirirwo ni kumirora na a different approach. Ona tukihandaga miti ino ri miti ya mbegwe thogora seedlings na ikosi available tondu ni tukiri na Kenya Forestry Service Kefri mekuo na ari angi no magatire na miti zak ni magirirwo riu makorwo mena miti tondu riri tugukiruta miti ku angikorwo Kefri yo yenyewe matigukorwo mena miti. Number 2, private individuals riu ta ithuire no tuciarithanie seedlings no haria ha kweheria kurehe alternative kuga atiriri nigetha tuhote kwaga kuhuthira makara maya ri o kuria marauma ri gas ni gwe tu yeherio VAT yeherio excise duty na maundu macio nigetha yuke affordably gas karia kanini kangiuma 400 gaka karendio 850 ri direciria no gakorwo ke affordable kuri andu aingi no riu gegukinya atia level yo nimo magoti mau meherio na ikorwo riu thirikari ni ta gu subsidize ira no onaga uria twikaga fertilizer ati fertilizer igiuka igakorwo ni subsidized ni thirikari kana ta uria turekire uhoro wa mutu because we are in a national crisis ri mutu githe tutiragurire ciringi 90 turahotire kugura ati ciringi 90 uguo no tuhote kugura muti ciringi 5 kana ciringi 1 na no tuhote kugura gas 450 kana 300. It is possible tondu no kweheria magoti tucoke tuikie mbeca thiine wa gas iyo tondu gas no yo gukorwo i alternative na kerosene. Andu aria marahuthira makarari maume mwena wa makara maruge mwena wake mwena wake tondu tuhuthagira makara tondu nimo mena raithi geta ku support uguo zakioiga kuria sheli ni marekiri uguo mandire makiheana tumitungiru twa gas ona ti horo wa kweria tax nigenda manini horo wa ngo mandire makiuga all the families makoro makihudira gas. It is very possible na kwira guona githungu mudungu igaga madness is doing the same thing all the times and expecting different results. Tari kuria nduna ndire ciria tari na issue yagiro ka parliament mahitukia watho mwigine tukwenda andu othe thiini wa Kenya matige kuhudira ngo tondu tari urerera tumia maitu marahudira ngo kuria gicagi kinya ndogo yo ni ramarwaria makaroraga mirimu mingi muno. Ndenda issue kwina terror na ndeciria andu aya mara uguo mbona wa Njohi aroiga andu aya mararenga mititu magiru kundikirio like terrorist uria turadiro na Al-Shabaab tondu andu aya ni kuraga maroraga future ya ciana citu kindu tutaga posterity na githungu ko ni gukwenda guka watho very tough kuma kuria national parliament ni tukwenda Uhuru as a president on turamucagurire na ni our friend akorwo ni at the forefront reiga arenda miaka 5 igithira gatiga bururi very green makiria ma 10% which is very possible. Mundu rasuggestaga tuhande miti milioni 1 per county which again is very possible tondu yo gukorwo imiti 47 million kuguregera kuga ni tukwenda mawalo mahitukio kwina itoi kana terrorist bona buru malalie kuri mahenya musita go Westlands kinyo gakora maraka tau ndirari hari arwa kadira kora andu makite kinya kuri arui usually kinya riria planning ire kwa migunda
kuria ruini gukoragwo gutigitwo na gukaheo meters na tariu my organization yo igwa tureta IPS ni turigo ngona andu maraka njui icio ni kwagire na act ya hetokirio parliament tene ungirarire gutwara andu tacio igoti-ini watuikaga nduri na local standard ugatuika busy body ni turiga as an organization de wakina mawakiri maria turi nao ni turenda gutwara andu acio igoti-ini matige ku interfere na wetlands tondu wetlands icio nicio police afaga mai macio no ria twari twaka manyumba ma ngorofa ni gurukia turarukia bururi uyu ogo ni ngari ici turatwara niki giratuma gutuike ati zaki ukire na ngari yake mutumia wake okana ngari yake Nairobi mwana wake okana ngari ni gukwendwo kugie tu improve horo wa transport tukoigaga ngari tige guka tondu nicio cirarelease a lot of carbon monoxide ori rarukia ria Nairobi riu ha kairi yake getagwo Tomboya he research yekirwo gituika gutire kundu kuru area ni undu wa gas ira ni undu wa carbon ira release koguo no nginya twambirie gwika gukorwo na kindu tutagana githugu toto paradigm shift uhoro wa mekira maundu no twekira maundu ria tuturaga twikaga tugutiga bururi murumu na gwiana citu na ciana citu na ni gakacaga this generation koguo no nginya twambiririe kuria taru nie ngikora rwi rwitagwo gatamayo hali haitu ni rwi komodai ni ko twamenya kinya guthambira ungiri undu gatwikire ni karwi gakeragwo na ki na tugwikane thiini wa Kenya yothe tukoria gikorwo aguka witu na baba witu ni matutige njui ta icio matiatembire mitiri why is our current generation nikira tumedokio environment tukarega gwiciria horo wa rucio wa ciana citu koguo nikio ndira Kenya cia maratwirorera no nginya tugie na total paradigm shift horo wa mikira maundu megie environment kuma ha guthie na mbere ndira twanjie kuga atiriri twanjie guthondeka mitaratara yo ria tukuhanda miti tondu githungu kiugaga talk is cheap no tutinde ha tukiaria no tungitira tukiaria ri na tutiri undu tureka ri undu ucio ukorwo wi undu useless koguo ri kuma guthi na mbere twanjie kumenya uria tugwika atiriri tukuteithiriria ona andu gukorwo makihanda miti tuhurire thimu nigetha tuteithanie kuhanda miti bururi uyu witu ni bururi muthaka ni bururi mwega muno kibugo mugwanja inya kibugo igiri imwe igiri inya ithano kana ithatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu tuwe thimu Kameme TV hello Ndung'u. Yes sir. Kwana ta Ndung'u. Udiro na urani Monyere wa Thika. Monyere wa. Ni. Good morning. Good morning. Iria duria cio. Twagireka. Ni Ndung'u igiuga atiriri. Yes sir. Aona ndiri horo wa kwaria Ndung'u itu. Ni adrari gukira turathiriria. Edo. Ni kwambia kuhanda miti immediately. When you hadete mite Monyere? Yes. Uhadete mite igana? Uni ona ne jabite campaign Ndung'u witu. Yes. Toni tugrathirire mundu witu ne kariyo ana kumukoga mai. Tondu ikoro ndika ni kuratwikika handu harakinyite nginya mai turamatahagirira mundu konaga aratahirira wiki nyimari. Na ni no wona chani yekirio haha irari hufu igathigari. Tugu campaign ya turaiga mundu no nginya hande muti umwe. Leo ni campaign ya ithu tureka na iciri thika. Na tukoria tongorito na matu support. Ogoro miti munduekuhota kugura maturehere ithu tukuhota kuhanda. Ogoro matikuhota kuhanda ithu tukuhota kuhanda. Ndung'u witu. No nginya tuteithiriria tugukorwo makihanda miti ni ngatho muno Monyere ni undu wa thimu yaku. Ndung'u witu ri. Yes sir. Karutangi cokia turia twekaga tene tuonaga tari celebration cia tene ri. Hello. Thii na mbere turakuigua Monyere. Tuonaga tari cia tene ri. Mundu gwatwikaga ni ihinda ria kuhanda miti ukona twatongoria ria tongoria o mundu na tene by the way ni guikaraga wega muno Ndung'u witu. Uguo tukaiga atiriri. Oro cio turenda tucokie. Nenda bururi witu twike wa kwagira. Tondu environment ingithuka yathuka kuri othe ndina thuka ithio kuri ithio anini. Uguo niguo Ndung'u witu kwagiriire. Aya. Ngatho nyingi muno ni gutuhurira thimu Monyere. Gia na muthenya mwega muno wina umithio. Thie na mbere na kwirorera Kameme TV. Tuikare haha twaranirie. Tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. We. Ndire na murura hanini kia ina ibasha kuhana atia. Twacokia ngatho muno ni gutuhurira thimu. Ndiwe gukorwo mundu ekuota bomu ni kuga atia no sawa. Bomu ikoragwo ikinyite. Yes sir. Ukageria atongoria acio aitu hau thiini. Ni twagireka. Niaga muno. Na ni undu uria ingenda kuga na njira nguhiri. Urorete gwire uhoro wigi guthukangia miti ni ukoretwo wikuo na njira nene. Muno.
na ni ingiuga mundu anginyitwo atemete muti kana ni muti munene kana ni kamuti kanini ni undu ingiuga mundu ucio ni akahurwo faini nene biũ nigetha ugakorwo nigetha mundu ucio agakorwo efunzo kuri aria angi mangikorwo magiciria undu to ucio yoke kwa njira kwa mwana ungi njuge andu makorwo makihanda miti kana ni mwana munini kana ni mundu mugima andu makorwo makihanda muti tondu ni turonire riũa rĩrĩa rĩngĩkorwo kuo na maundu maria mangĩkomera bũrũri tũngĩkorwo tũkĩaga gũthingatithia maundu maria matũrigicĩirie na njĩra ĩgiĩ kũhanda mĩtĩ ngũrũ yoke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria o ũrĩa njugĩte mũndũ anyitwo atemete mũtĩ kana nĩ kamũtĩ kanini kana nĩ mũtĩ mũnene nĩ akahũrwo faini nene nĩgetha rũciũ rũngĩ ndagecirio guo thengio mũno bũrũri nĩ Kĩai wa Naivasha nĩ thengio mũno Kĩai nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega mũno tuoya thimũ ĩngĩ Kameme TV hello we mũndũ gwĩtwo mbũrũ ngwana atĩa Sami nĩ kwega biũ ũrĩ ũkuo wega nĩ ũhoro wa manake ciothe gĩtwo Samwa Samte kuma o haha mwena wa Naikuru twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ wa mbere akaũngeithĩrie tongoria ciĩguo mũno mere marĩ mbere biũ tondũ nĩ maria wega biũ na nĩ wega mũno kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhandi wa mĩtĩ na njoke njĩre mũndũ wothe wĩ kũrĩa Ndaragwa Mwangaca ndĩmwĩre atĩ baba ena mĩtĩ mĩingĩ mũno acio rĩo nona nĩ aranjigĩrĩra aranjĩra we ũratinda ũkiuga ũhoro wa mĩtĩ na niĩ handĩte mĩtĩ 10,000 ĩrĩ thĩinĩ wa tuto yakwa aranjĩra mũndũ wothe ũngĩthiĩ gwake na niĩ ndĩramwĩra o mũndũ aitũ athiĩ kũu ũguo oe mĩtĩ 10,000 atonde itũra rĩu mũthenya ũrĩa ngathiĩ kũu ũguo ngore andũ a itũra mahandĩte mĩtĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo actually ithuĩ tũkoragwo tũriganĩtie na Aberdare Park na nĩ njiguaga ũru mũno tondũ niĩ ngĩciarwo kwarĩ gĩthaka ũmũthĩ ũreke ngwĩre mbũrũ ngĩthiĩ kũu nĩ kĩharo kĩa mũbira rĩu nĩ ndĩrerire mũthenya wakwa twĩke campaign nene mũno ya gũcokia mũtitũ wa Aberdare Park na tondũ nĩ wahĩte-rĩ no hoe thirikari nayo ĩnyite andũ a itũra rĩu maingĩre thĩinĩ wa mũtitũ ũcio wa Aberdare Park mahande mĩtĩ wa nĩ kaba maheo marĩ na mĩaka ta ĩrĩ no makiuma kũu gũkorwo gwĩ sawa rĩu-rĩ niĩ campaign ĩrĩa ningĩ niĩ njĩkĩte nĩ tũnyitanĩte na MCA witũ nĩ tũrahanda mĩtĩ na tũraugire tũkũhanda mĩtĩ 10,000 o mweri tũrĩhandaga mĩtĩ 10,000 nĩguo environment itũ na mũno mũno Naikuru tondũ Naikuru tũkoragwo na thĩna wa mĩtĩ gũka Naikuru mĩtĩ gũtirĩ rĩu nĩtũranyitanĩire na MCA witũ etagwo James Humphrey mwanĩki wa kuma mzee wa nyama tũhande mĩtĩ kila pahali goro ngamwĩra mũthondeke rũciũ rwitũ na rũciũ rwitũ no nginya tũrũthondeke kwambia ũmũthĩ tondũ nĩ ũru mũno ciana igoka ciethaga handũ atĩ tũtikũhũrĩrĩrwo gateroki na mĩtĩ ĩthirĩte nĩ ũru mũno athari nĩtwakoranĩria inyuĩ aya nĩ ngatho mũno ũcio nĩ Sami wa Samte kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 07 2 kana 7 tũkũruta mĩtĩ nakũ na tũgwĩka atĩa rekei tũhande mĩtĩ ũguo nĩguo tũrenda kwĩrana mũthenya wa ũmũthĩ nao abitha a rũhonge rwa kũramata tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũcina makara maabitha a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nao mwena wa kũrĩa mwena wa Malindi nĩ marahithũkĩire bathi ithatũ iria irakuĩte ngũnia 95 cia makara barabara-inĩ nene ya Malindi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Garseni thutha wa birigiceni ĩrĩa ĩratabanĩrio nĩ ya hinahi kũrĩa harĩ ũkui wa makara kũringana na abitha mũnene wa rũhonge kũrĩa mwena wa Malindi Harrison Afuata augĩte atĩ gũtirĩ athii maranyitirwo bathi-inĩ icio kũrĩa bathi ya Tana Coach irakuĩte ngũnia 13 Simba Coach igakua ngũnia 52 nayo Shirikisho igakua makĩria ma ngũnia 40. Utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ nĩ ũkoretwo wongererekeire gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi mũnene wa maĩ thutha wa ithima na njũĩ nyingĩ kũhwa o ũndũ ũmwe na ng'aragu nene nĩ wagi wa mbura. Ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Kitui nĩ kwĩrĩgĩte gũcinwo ngari igĩrĩ thutha wa kũnyitwo ikuĩte makara mũgarũ na mũkana wa gavana wa Kitui Charity Ngilu ũrĩa wĩrũmĩte kĩni kũhukia ũcini wa makara kaunti-inĩ yake akiuga ũcini wa makara ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũtemi wa mĩtĩ na njĩra nene nĩguo ũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩũmagare nĩ ũndũ wa wagi wa mbura.
Kiumia kimwe kihituku munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni aheanire mukana wa kugiria gutemwo kwa miti kwa ihinda ria thiku 90 nginyanagia uthuthuria wiko kurora uria mititu ithukangitio bara iria yakiriirio ni ministry ya maria maturigiciirie itongoretio ni minister Cararuku Tobiko. Nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. Those investors, the sawmillers and investors who do not comply with the conditions for the licenses, those who collude with criminals to plunder our national resource will have their licenses withdrawn. Reu Harrison afuata wa ruhonge rwa mititu Malindi ni arutite mukana kuri kambuni cia bathi iria itarathikira watho wa thirikari akiuga aria mekunyitikana magitabania kana guteithiriria biashara ino cuma yao ya kumora iririko. We shall be on them and the operation will not end today. So it is their responsibility to decide which way. It is an order and we have to obey the order. Nobody is above the law. Ciumia ithatu hituku andu 30 mwena wa Magarini ni merega kunyitwo na ngunia 50 cia makara kuhithukio. Kuria riu afuata augite kuria andu makite micii mutito-ini wa Dakacha mugaru na watho gutwarithia biashara ya guthukangia mutitu ucio. Undu uria unyititwo mbaru ni kiama kia acini a makara. Kwa sababu ya kuheshimu zile amri za serikali, tumeamua kufanya operation kuhakikisha kwamba wale wahalifu ambao wanafanya kazi ya makaa kinyume cha sheria wao watashikwa na kuwekwa kulazimishwa kufuata sheria. Watu hawa wanaletwa na magwenyenye ambao wanaletwa kule msituni kwa ajili ya kutoa makaa kwa njia haramu. Reu afuata ni oritie thirikari ya Kilifi na Tana River kuigirira niguo kunina utemi wa miti mitito-ini kuona kuri na uthukangia munene wa maria maturigiciirie kuria makara makiria ma ngunia 1,000 maumagaragio o muthenya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangui wa Muiruri. Ucini wa makara nduri thira na uguo ni kuga ati ona miti gutema tutigutiga gutema angikorwo tutigukorwo tugietha njira ingi cia gukorwo tugika maundu thiini wa bururi uyu. Wakiri augire muthungu augite foolishness kana orimu ni gwikaga undu uguruki ti orimu uguruki ni gwikaga undu umwe o hindi ugietagirira kuona maumirira different na tutikwenda gukorwo tugika uguo. Maundu maria maratuma gukorwo gukigia urugari muno ri to kwaga miti kwina maundu mangi tuonganiriria namo ri tariu kiria kiratuma tucine makarari niki kiratuma tucine makara ni ngari iria cikoragwo guku ri o mweri kora ingira ngari ni tura import ngari nyingi muno. Ngari icio ri emission iria mundu wakirie kwaragia uhoro wacio ri emission icio no cio iratuma gukorwo kwina urugari muingi muno. Ni turate mbao gukorwo tugithie kwenja maguta hindi iria thei iria ingi cirakorwo cikirora njira ingi cia gukorwo cia kugeria kuhuthira energy. Maundu maria twagire gukorwo tugiciria muno uhoro wa energy ni mariku twajirie na Wanjohi. Maundu maria tufatie gukorwo tugiciria no to uria my brother haha kugite ni gucaria alternative sources for the masses. Alternative ici ni iriko. Alternative ni kugatiriri tugietha kindu ta gas o uguo aku au tutariri na tutariria wega gas ya bei ithie thi thogora wa gas wa bei uthie thi na to encourage families jingi magule gas. Legislation nayo wakiria kuga is a very beautiful idea. Kuona uria magirehe policies shigiota kuwekate ku reinforce such an idea. Nigetha by encourage as many households as possible to use gas as an alternative source of energy. Thitima nayo ya bei iroro uria igithie tuna last mile connectivity for instance try ile agenda obere. No riu kire kia tufatie gukorwo tukiuria ni atiriri ona andu mekero thitima eno ni makuota ku afford tugirora uria magiota ku reduce cost eno ya thitima nigetha onayo igakorwo an alternative source of energy no makorwo mekite wega uria kuga gukorwo atukana gwikati kweja magutai uti undu muri na uguo. As a matter of fact
eyo no boost economy to kũngĩkorwo kwĩna maguta hau. No, the thing is, how do you manage the process? Nigetha ikorwo regulated. Thina ona uyo wa makara ti ati makara ni moru. Fine ni moru in terms of kiria mara produce, but the management of it. On a ban in force ya kuga mutigateme miti, it does not mean ati thirikari ndiraheana license where appropriate. Niko kunegera an example. Ni tule tutikatine miti. Ogore kea kina muti hauna nirenda gwaka. Ogithie o apply for a license, no kuheo license ya gutema muti ucio. Not irresponsible logging ya kuga ati kuingira muti tuguthi gutemanga miti utagucokia na utakuhanda ingi. Koguo ni tufatie kurora the management process igirehwo through policy formulation at national level and at county level na tukorwo twina total mindset oguo wakiria gutariria wega muno ni tufatie gukorwo na mind change as Kenyans kumenyaga atiriri conservation of the environment ti responsibility ya thirikari alone. Fine, thirikari in a roles ya go play, but it is also our responsibility as individuals. Kwe mundu mwa gutuhoreire thimu, I think ni last caller auto encourage aga wega kagwatiriri kungikorwo andu maitwa kuinuka kuma Nairobi kana kuria makoragwo marainuka guthie muci andu magakuwa mundu mite 10 ya guthie kuhanda kou no tuhotere gwika ati go transform the environment in our locals. At the same time tuka encourage aikaria kou kuhanda miti tondu okono gwe miti 10 kuma Nairobi gutwara tari wito mathio yai andu a mathio nao no makorwo me encouraged kana me challenged by that gesture na mabire kuhanda miti. Waiga uhoro ndaigua bauga biogas icio alternatives ni nyingi muno. We have so many. Ona biogas kiria kimerutaga ri ni gituikaga makara kio kienye mai ma ng'ombe koguo tutirabatara ati no muhaka tucine miti na murata wakwa haha arauga atiriri to muhaka tuge makara matigucinwo ati completely. Kindu kiria kiraga ni riri management njega tondu nayo corruption ni yaingirire, poverty ikiingira, riu mundu ahuragia na hake na ni uyi mukanye ndeyagiririe ngi koguo mundu ndaririkanaga atiriri kwi rucio na kwi neighbor na gwiki ndaririkana kaundu gekitwo ni media hindi ya kuiriga Aberdare no uririkane Aberdare ikigwo ni undu wa interference ya nyamu na andu muikaranirie gwikirwo rugi rwa thitima na project iyo ni ya succeedire ni tondu ni yoirwo ni media makimitwara ikinya ringi mbere. Riu ri Sami wa Samteki atuhurira thimu uga atiriri kuria Aberdare ri kwina patches ngucieta atia kwina mathenya na ungithie Aberdare wa me approach from any direction kana wa me approach kuma Nyeri kana ni kuma mwena uria wa Kiandandara gwa kwao uguo uga ugukora kwina kundu kwina mathenya kwagirirwo ni kuhandwo ki miti. Riu ri ino initiative ri ndige go challenge ukimioe mumioe media campaign toguo yekirwo ya kuhanda rugiri mathenya mau maihurio miti na to Aberdare yeika ni ekawega ni kugweta Aberdare no ni turia ngoro ni Nakuru haria ni uraririkana Nakuru gukigia na thina wa ati kwina mathenya mau mau forest yo yenyewe yarehire thina munene muno Lenti mama ni atetagira mau forest itige guthukio tondu augaga atiriri ithuĩ twĩ kĩanda kĩa mara ri turaga nyeki ya kũrĩithia ng'ombe tukaga maĩ ma kũnyuithia ng'ombe citũ ũguo tigai gũtũhutĩria kĩ mwena ũrĩa na tondũ ateti mathiaga magĩthiũrũrũkaga gacakũrĩ ũmũthĩ marauga mbura yumaga na igũrũ rũciũ ningĩ makoiga ĩroima na mĩtĩ-inĩ tũtige rĩu gacakũ gaka twĩtĩkanĩrie ithuothe atĩrĩrĩ reke tũhande mĩtĩ tũrĩkĩrie wakiri. Niĩ ngiuga ngĩenda kwĩra Kenyans the starting point tũkwenda tũgĩe na national conference ĩtũ at the national level na county level tuyurie the way forward nigetha tũrikĩrĩrie meciria marĩa mega na tũrie mabũrũri marĩa mangĩ mekĩte atĩa tondũ tugaga na gĩthũngũ you cannot reinvent the wheel nigetha tũcokanĩrĩrie idea icio tũhote gũcimplement na tũtige kũgĩa na tarĩu kũrĩa Kitui ndĩraiguire andũ ndĩra mangarĩti ya Sunday makiuga mũtitũ wĩtagwo Safo East korwo no gwĩkĩrwo handũ na ngirũ kuga ngari ici nĩguo na kĩ gwĩkĩrwo rũgiri ũguo ndaigua Zaki agweta
andu ni matia kuingira mutito ucio kwa tukwenda gutukorwo twina national conference joke haria njugire county assembly na national assembly moke na kindu gitagwo mawatho na judiciary itu ni ta hindi ya siasa ukaigwa mundu ni athie ehitirio andu magacoka magandi makaheagwo board ya 50 na mahitia mage makuya nguku kaigwa mundu aheirwo 100 na judiciary uke ni getha mundu ni gwekirwo mawatho macio kwi mundu wa burike mawatho macio agatwarwo kamiti kwa tuika wa Njohi aratwarirwo kamiti nundu wa gutinia miti kwina ban kwina mikora itwikite itonga na matwikite itonga nundu wa gukorwo magitinia miti makendia makara na utumenyora mekubanwo tucoka tuge zakinia gweto horo alternative ta kuri nyamu citagwo briquettes na kwina na kiani young na ile twanini maroka na lot of innovation cia go save environment andu acio go ni guka ni mundu no ngiri madukuru secondary school colleges maroka na innovation nyingi muno maga support na makaheo kindu na makaheo kinya maga support na thirikari makaheo resources nigetha tukatwara innovation icio to the next level nigetha tuhote gutwara bũrũri na mbere buru ta gukorwo irambura na ndere gwandu makiugo horo wa dams gutire kindu kiragiria kuria kwanyu Nyanduma wainduka tari woima gogo studio undu wake kadamu gaku hau mai mode handu haguriaga roi kana Malidian Ocean makaigira handu hariku o tugiakagirwo ni wa marwa na mundu gwetwo kiujuri ni marigo horo wa dams ya national government ni tukura turi idu as an individual gota gwika atia no guturaga kugaga serikali saidia when thirikari as national government works county government works na idu tobirie kuria tu individual tugika atia uko ni mapasta ni mabirie kuhujia the gospel ya go save environment tondu wa ndamuriria he atondu kuria Eden atigirwo kundu kwari guthaka muno ni tukwenda tugie na kindu gitagwo change ngira tuhote gutigira ciana citu bururi muthaka. Thank you muno. Asante. Bwana wa Njohi ni undu wa guka. Zak. Asante sana ni undu wa guka. Wakiri ni ngatho muno ni undu wa kuroka rucini twaranirie. Ona wajita no guka ringi. Yo ni acio aranirijaga ona ni ngatho. Tuvugi horo wa miti gutiri turaria. No nginya he mutaratara twanjiriirie twina group twina mundu gwitwo Zak ya kuhanda miti. Tungithie tunyitanite turi andu ona okorwo ni andu 5 andu 10 andu makanyitana makauga atirire kai tuhande miti 1000 kai tuhande miti 500 haria kai tuhande miti ingi na kuria gwicien tugukorwo tuthiete kundu kuraya muno ndui twingiria hau twina waki muno joke tunyitane moko ithuothe twarikia kuria gwitu tuthie kwanyu Gikuyu tucoka tuka kwanyu Murang'a coka tuthie no twambe tugere Githunguri toni yaku. Thank you muno ni undu wanyu gukorwo mukite rucine nawe mwiroreri ri hari oraikara ri ikoguo ri umuthi ri thiu hande muti umwe tu umuthi thiu hande hau oraikara hau thiu hande muti umwe arafu rucio ri uthio hande ungi gwikinya kiumia giki gigithira umuthi ni muthenya wa keri ugukorwo handite miti 4 kana 5 na kiu ni kiambiriria kiega muno tungianjiriria githemba kiu kwi mundu ura celebrate birthday yake umuthi mundu wothe ura celebrate birthday yake umuthi miakeri urakinyia ri ona okorwo ndukuhota kuhanda taru okorwo urakinyia tondu gukiria andu mena mitumiaka we akorwo ndukuhota kuhanda miti ya miakeri yothe ukinyitie ri handa nuthu tondu twanjiriria guthii uguo ri tukorwo twiteithĩtie muno na tukorwo tutigeire ciana citu na ciana cia ciana citu bururi mwega na